of trading. So you can Kĩgomano-inĩ gĩa gũtĩtĩrithia ũthingatithia wa ũrĩmi mwega kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, arĩmi a mboga na matunda hamwe na maciaro mangĩ marongoreirio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ matarĩtwo gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ gũtigĩrĩra matirahũthĩra ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi iria njĩkĩrĩre mĩkana, kũhũthĩra maĩ maiganu na ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩmi-inĩ, hamwe na kũnyihia ũhũthĩri wa bataraitha iria ithondeketwo na kemiko, gũtigĩrĩra maciaro marĩa maragetha matiraiga arĩi ũgwati-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. We are in the area of IPM, the integrated pest management, and we have seen examples of how we have actually reduced the use of those elements of production. And I think we are in a very good place compared to many of our competitors. Arĩmi matarĩtwo matirĩ na wĩki o tiga tu kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Akorwo nĩ marenda maciaro mao mone thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, makĩria mabũrũri-inĩ marĩa mombĩte ngwatanĩro ya Rũraya. Every consumer wants to have assurance that what they are consuming is safe for their health, is also good for the environment where they are living and operating from. Ikundi itiganĩte cianyiti itemi arĩa makoretwo magĩkundia arĩmi gĩthomo kĩa ũrĩmi mwega, moigĩte makoretwo makĩnyitanĩra na honge itiganĩte cia thirikari hamwe na cio rũhonge rwa KEPHIS gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mataũkwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya hoka ni ũrĩmi wa mboga na matunda. We're trying to strengthen the system so that we're able to understand and meet the requirements of the global market. We, in the BIG program, have been able to work with different stakeholders. We have worked with the KEPHIS, and that's through the public sector, to see how we're able to strengthen their compliance systems. Hĩndĩ ũyũ arĩmi nĩ moritwo kuongerera kĩondo-inĩ kĩao kĩa ũrĩmi mĩmera ĩrĩa marahanda. Orĩrĩ thoko cia kĩmabũrũri ithiĩte na mbere na kwandandũka. We know that we have wonderful products that are coming from this end, but we need to really tell the story about them in the marketplace so that we attract buyers into understanding that this is what the market does. Gũkinyĩria rĩu arĩmi 5,000 nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi mũrũngĩrĩru rungu rwa mĩtaratara mĩerũ. Rĩrĩ ministry ya wonjoria yugĩte kũrĩ na bata wa kwandandũra thũgũrĩ gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika, ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 12 tu harĩ 100. Muoroto nĩ gũkinyanĩria thũgũrĩ ya irio gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika nginya gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100. Mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 Kenya yendirie makĩria ya tani 100,000 cia mboga na matunda thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.